kurwana na kindu gitagwo devolution kana kubura gutigirira bururi wothe no ingira mubango-ini cio wa devolution niguo wonaga devolution tiagiriire guteithia bururi gwika atia mbere no mwaka tuyurie devolution niki todo andu aingi maigua devolution no matie mamenya kana ugatuzi no matie mamenya devolution hihi ikoragwo ikirugamirira ki devolution yari na maundu matatu ma bata yari no igua andu makiuga ati kwina keki etagwo ya bururi na andu maugaga keki yo ndikinyagira andu othe koguo ri mubango wa devolution niguo wathondekirwo nigetha keki igayanwo ni andu othe eiganainio o mundu kuringana na uiganu wake kana mundu kuigana na nda yake na koguo ri devolution ni rutite wira munene muno to tukirumira formula iria twathondekire ri o andu mahotete kugia na igai riao ria indo ithatu mbere futhi wa bururi nicio twitaga resources nicio igwa igitwo billions o mwaka nigwa wathondekwo 350 billion kana billion magana matatu na nikugayanio thiini wa bururi ugithia ukarorwo ongo ntaturukana wina ki bururi wina area nene no wina andu anyinyi riu area kiu tondu ni kinene na gitie giathondekwo ri gikaheo mbeca ciake cia guthondeka Nairobi nayo ri ndingiheo mbeca nyingi cia guthondeka area tondu kairia kayo ni kanini na ni gathondeke muno no Nairobi ni heagwo mbeca ingi cia 45% ya andu aria mekuo tondu ina andu aingi gukira Turukana koguo Nairobi ni heagwo mbeca nyingi muno gukira county iria ingi yothe ni undu wa o mundu nigetha hagie o mundu ni aga na igai riake ya mbeca icio icio ni futhi nayo ni keki ni agayanirwo na undu igua kwina ngui ya keki undu wa keri wagayanirwo ni mahinya ri metagwo na githungu functions maundu maria maingi mekagirwo headquarter Nairobi ri mathire makigayo ta horo wa ngirigaca horo wa urigitani horo ta wa mathako maundu macio mothe magicokio gwika tondu kuu nikuo andu marenda utungata ucio na maheirwo makiheo thirikari icio cia county undu wa gatatu no ndu rio tonekaga ndungiwona tondu wi gukuriera-ini ni power kana hinya wa giuteti niko igua governor gitwo his excellency to ni aheirwo na no kaigua MCA ni aretwo honorable tondu thiini wa bunge cia county ni ciaheirwo hinya kuhitukia mawatho maiganaine na mawatho ma bururi icio niyo itagwo power governor ni aheirwo ati aheo mbeca icio tene agwakorwo na mundu etagwo minister for local government no mwaka agika budget yake andu acio othe mari ku local government igana rimwe na 75 natumaga budget kwa minister nigetha etikire ati igwo marenda gwikani kwagirire riu governor ndatwaraga minister of devolution ucio tiguo wira wake governor athondeka budget yake agatwarira bunge ka nyumba iciriro ya county yake okuriari tona mena watho wa kuhitukia budget yake agacoka akamikira kirore oria wonaga president agikira kirore budget na akegekira riu koguo ri iyo ni etagwo power koguo nayo ni atwarirwo kuria na of course aruti a wira ni kuria aruti aria mathire na mahinya kana functions makirutwo thirikari nene magitwo thirikari nene to ciari twatire nene gukire ringi makitwo thirikari ya bururi magitwaro thirikari no tukaja kuga thirikari na tukaja central government hiyo ndetagwo central government etagwo national government tena ni gwe thirikari ya bururi central ni ya bururi na thirikari ya county na thirikari no tukamita thirikari nene no tukaja gukire ringi etagwo the two levels of government no etagwo they are distinct but cooperative and consultative distinct koguo hatire ngiathe ringi thirikari tondu riu hinya waku ni waneiru koguo we wathanaga kuringana na uria hinya uria uhetwo president agetha governor asha riu ni difference na andu
korone mabirie kumenya uguo na maiganire uguo na tumurugera utika president na marumirire uguo na matugirie uguo oro uturona wa gutinda andu makirwira horo wa president ta jiratire neta tugeta kweheria maitho mothe gitini gia president ai corruption ule meto ai devolution ndia keta meto kire tutekite ri na bururi no muhaka wambiririe gwiciria tugite atiriri na nikio hihi ona nyamu na etagwo transition authority mahitirie ni gutweheria na ihenya tugite githomo gucoka wira no thurite wira njoge uti mundu thurite wira no ningire ti wira ati nigetha ndute wira ni wendo akwenda riri kuona uria ndeciritie ri ni wahinga tugite githomo kia devolution githomithanio miaka 15 githomithanio pio civic education na nie tukiuma wa ofisi twatigire twanengera minister Kionjuri ibuku rĩa civic education riho rigana uguo tukimura riri ni riaku anirira uria andu meguthomithio tondũ ni twagithie no githomo kiu gitire kianjiririo naho ndio twina mutino uria munene tondu andu ri ati handu aikaririo ri ukirwa atiriri tondu mahinya ni magayukania atia matwarithagia atia no munene kwanyu bata wake ni ki riu kire turenda kinene ni nyamu itagwo civic education atogite thomithanio miaka 15 ndeke gutigithirio ndekira gekora ngicoko haria ha bururi mugayukanu tha ici na bururi ugayukanite ira ni kura tiriti ya supreme na president Uhuru Kenyatta ni akehitithio kaere gakimetho yukite gutika president wa bururi no kuri na gicunji kinene o kia andu kiraigua fifi titiranyita baru president icio rathurirwo gikundi kiu giguthiko na gikuigua atia ge part and parcel ai devolution ino aikona ginya matwarire devolution nugo matwarire ciringi kwao o mundu akagwa ginya governor ena hinyari ile magigwa me part ni atongoria wa bururi reke tuge atiriri mbere o mundu uria utite watho mundu utite watho tawe nani no mwaka tuwe kanya gaka tu he pongezi president ni kuhotana githurano giki ona kiu kingi ahotanite kugo twina gikano twone ahotanite turamuhe ki pongezi na turi akenu tondu ni igoti riratwire ati ni uhotanite tondu ko riratwire undu ungi riu tutikimenya kungikarite however kuma nie de munyinyi na division hebe yo hii no akirikwa ta 1963 ndio byariko 63 ri tware andu maramenya ni twahota guthi kwirora TV tukiheo huru utuko tha thita cio tuko twari kuo ni twakionaga no twakire primary ndari stand 6 tukiheo muna twamenyaga ma tonzo kanya mwitagwo civic education kuo ni tweniki ona hindi yo ri no kuri andu mahotirwo tondu gwekirwo githurano na makeigua uru hilo ni gwakorwo na kanu na kadu ari hiyo kabi ari gwati yene atongoragia ni Jaramogi atongoragia ni Ronald Gara Ronald Gara yari hiyo muno riu ri ni gwacokire ukia no garuruku Moi atongoragia ni Gara na Moi Moi gujeno ari chairman Ronald Gara nake gujeno secretary general no Gara ni woikaine muno no thutha wa mwaka umwe kana iri ri Moi ni etekirire kunina kadu arehe akinitua makinyitana na kanu magituka kia makimwe na haro na uru na rumena na ruzuro na ruitho maundu maria mothe mari kuore magithira na andu magituka kindu kimwe iyo ngwiciria niyo itagwo political solution ati uteti ukarehe thayo kana ukarehe kionereria kana ukanina thina uria wiho niyo itagwo political solution thutha ucio ri Odinga nake ni acokire akiuma na agithondeka kiama giake gitagwo KPU ningi nakio kiu gikihe uharaganu munene muno gekogia Kenyatta ikigia Kenyatta ona kadu yagiago Kenyatta koguo gutiri ati undu mweru ureke kariu utari kuhindi wega utari wonu
na gutiri undu wa hindi yo uturaga mbere nyambe njuge twina mwihoko ati ono yo wikuo ri no rithira na ti munene gukira uria wanonekana no naguo ni uri nyamu ciitagwo na githungu dynamics ciaguo tondu andu aria mari kuo hindi iyo ringi matiari athomu ta aria mekuo andu aria turaga ni andu athomu andu hindi iyo matiari ingi ta aria twinao andu hindi iyo no ukorwo hihi aria mari athini matiari na uge riu athini ni mari na uge tondu mahetwo ni constitution hinya riu koguo dynamics iria ciekuo ri na cia gucokaniria andu hamwe ri na kwina nyamu ciitagwo social media koguo uranyita information na nyamu tutaga real time o hindi iyo yaumira ona twandikagirwo haria thini wa TV ya Inooro breaking news ona utari ona undu ukiumira uguo ni breaking news social media ni yo ni yandikire koguo dynamics ya ciekuo ri ni nditaritu ukiriria cia hindi iyo tondu hindi iyo Kenyatta age ndio kuga undu umwe tu mimi nimesema kwamba auga nimesema kwamba ukoroshi wathirira handu hariko hau no ugana ndugire ona ni hindi gwakia mwaki haya tareke ndio uri atiriri no gukio ndu gukorwo na ciama igire cia kiuteti goko bururi-ini ciama icio igire cia kiuteti ri cikorwo thondeketwo na mithingi ya ukabira thondeketwo ati ni kabira na nyingi kiama-ini kina ciama igire ciama giki gikorwo atiriri no gikorwo na mugikuyu wa kuma Kiambu mujaruo wa Bondo mubaruya wa kuria Western muturukana na mucoast ciama-ini kiu tukagia turumagirira watho turumagirira ideology na nakio kiama giki gi okio titikire na andu oguo equally nigetha ona twathi githurano-ini gutikorwo atiriri ati daruri ni Uhuru no nginya hote kana Ruto no nginya hote ni tondu ati kabira iria makoragwo maimite cina andu aingi mbere ciama iria ciekuo ri ni igire iria tuwi kiu kiretwo NASA na Jubilee ciumbitwo no guo riu rauga na ni wega muno tondu hati kiama gitari na makabira no kiria iraga ri kana kiria kirarehe utiganu ri ni nyamu itagwo ideology tondu ideology itu ri ni ukabira tuyonaga ithuĩ tweyũmba haha ri turathana ta ithuĩ no tutirathana nigetha turehe ukuria wa muthemba uyu kana twike uria ni tukuga turakuria ni turarehe ukuria na tugwika development na tugwika maundu maria mangi no na haria thutha-ini ri turaigua ithuĩ ni ithuĩ turi kuo turi ang'ania nayo niyo hatari ria thiini wa uteti wa Kenya tondu hindi ria ithuĩ twahotana ri tureigua ni ithuĩ na tondu ni ithuĩ twahotana ri tuoka mwena uyu ri tukauga ugayani wa indo cia bururi ri ugaywo kuringana na andu aria mokite kuma kabira na kabira ukoneka toragaywo kuoneka etagwo na githungu perceived toragwo ta indo cia bururi ndagayano na kiu kabira ngano wa guikiria we de aruru au de aruru koguo umuthi tuge na gikuyu tuge ungiandika ungihe mujaruo wira ri uria wa NASA mujaruo kwa NASA ri ndonaga ta au maheo rangi tana tari mundu umwe waheo no ora tari riri tari muri na njira tondari na kuria tondu mujaruo wi haha ri agio no kwena kuria tuge mugikuyu ugiigwa mugikuyu mwena wa NASA ndigo kigweta maritwa eigwa ucio oneka ni muri na njira no kone ideology rarumirirwo ri NASA igire na gikuyu aige hiyo na taria mari Jubilee na karijini aige taria me Jubilee na ithu tugakona njeru aige taria meke to ni ideology tio kabisa riko gwo ciama ici tungihingura maitho na twetikanie ri ciumbitwo kiukabira yani kirarehe thina ni kwaga turaga riri ni kwaga turaga going forward tondu no fuginya bũrũri ũgĩthiĩ na mbere kuma Januari tutulete tucirite ro wa githurano maundu maingi ngĩtuĩria nĩ mathiĩte na thĩ biacara igathiĩ thĩ andũ makahoka na makiria andũ au nginya magakua biacara igathũkangio na mbeca nyingĩ mũno ikora tungĩhota tia kũnyitithania ironda ici tungĩhonia ironda ici na njĩra ihana atia? I'm sorry tondu kuri andu maraigua kiugo dialogue
makaigua makua taro ndaiguire andu mauga atiriri tondu twahotana ri na tifata wa dialogue no makandu mau na ne njumwa na ndakena muno tondu ndaigua andu a umemerekia makiuga ati president arikia guikarira giturwa tondu ni right yake guikarira ena jukumu ya gucokanĩrĩria a Kenya hamwe nigetha magie na mwerekeo umwe tajira atirire wa gĩthĩnji gucokanĩrĩria nduri ũngĩmacokanĩrĩria atĩa ta mbũri kana ũngĩmacokanĩrĩria ta mbũri ũrĩa ũgĩcihure ũcihure ũguo kana nĩ kũmeta meta kamera reke tũikare thĩ tunane njũng'wa na twaranĩrie rĩu nĩ ndĩrona inevitably bũrũri ũyũ nĩgetha tũgĩe na thayũ mwega rĩ no maka tũthondeke climate ndĩkuma kũrĩ president kana kuma kũrĩ andũ arĩa marahotanire ona andũ arĩa me mwena ũrĩa no mwaka magũagũe nĩgetha metĩkĩre tũikare thĩ twaranĩrie tuge ũrĩa tũgũthondeka bũrũri witũ tarĩu ngĩciria mũngĩaranĩrio kĩ nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩa agenda kwĩ maũndũ maingĩ mangĩarĩrĩrio for instance constitution nĩyo tũrathondekire rĩ nĩ kũronekire ta gwĩkũndũ na tũgĩte ona ĩgĩthondekwo tũkiuga 20% ndĩakinyanĩire wega na no kwoyo 20% ona gũtirahota kwa identify nĩ haha na haha rĩ no korwo nĩyo ĩratũthumbũra koguo rĩ nĩyagĩrĩirwo nĩ gũthuthurio na ĩthuthurio nĩ andũ othe maiguanĩire yoneke nĩ hengĩthondekwo nĩgetha ngũĩ ta iria ironeka ikahũthahũtha mawatho ma gĩthurano rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthuthurio na tarĩu nĩ marathuthurĩtio no nĩ ũkuona andũ arĩa angĩ a mũng'ethanĩro rĩ maraugire we are not part and parcel tũtirarĩ ho ithuĩ no nĩ waigua ti ũru aya marathondekire mawatho arĩa nĩo maregire gũka makiuma bunge ona nĩguo ndĩũria atĩrĩrĩ ũkwaranĩria na mũndũ ũrora nĩguo ndauga atĩrĩrĩ andũ mahũthahũthie kĩ ngoro metĩkĩre kwaranĩria mahũthahũthie na mĩrũgamo yao ĩhũthahũthe matige kuga na nguga haha na nĩ ndĩramenya nĩ ndĩrarorwo nĩ andũ aingĩ Kenya matige kwaria ũhoro wa irreducible minimum kana kuga ndauga whether nĩ mũndũ wa Jubilee kana wa NASA nĩ atige kwĩhũra gĩthũri atĩ nĩ twahotana tondũ rĩrĩ twahotana ithuĩ tũrĩa nĩ Kenya yahotana he mũndũ roririe hwaĩ thĩinĩ wa mĩario ĩno twĩnayo thĩinĩ wa umemerekia ũyũ nĩ ũhotani wa Kenya kana nĩ ũhotani wa kĩama wanyita koguo rĩ kũhotana Kenya nĩ kũhota ngoro na tũmĩtaga heart and mind tareke ndĩũria atĩrĩrĩ heart and mind thengi mũno kanja nĩ warehe kĩũria kĩega mũno ndĩũria atĩrĩrĩ nĩ mũndũ kũringana na kĩwatho rĩ mũndũ angĩrakara angĩonania marakara make na njĩra ihana atĩa rĩu rĩ tarĩu nĩ tuge niĩ ndĩ wa NASA nĩngĩenda kũigua Jubilee ingĩonania marũrũ makwa na njĩra ihana atĩa na kĩhoto gĩakwa kĩngĩkinyĩra nginya ta president na njĩra ihana atĩa he maũndũ merĩ one constitution twathondekire rĩ nĩngĩigua augire atĩrĩrĩ ũngĩigua ndũiganĩire nĩ ũndũ ũrĩa ũrekwo kana ũrĩa wĩkĩtwo no ũthiĩ ũkarũrũngane no ũthiĩ ũrũrũngane tondũ hĩndĩ ũrarũrũngana rĩ na andũ kĩrĩa a ũmemerekia matigũkũnyita koguo ũhoro ũcio rĩ ona ndũkwenda kwĩra gũthiĩ atĩ wĩke appointment na president nĩekuona na akamenya harĩ ũndũ ũtarĩ mwega no wĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ kũrũrũngana ti ũthiĩ ũgathũkia indo ciene ũcio nĩ ũmwe wa kerĩ no ũtũmĩre mũndũ ũrĩa tondũ yugĩte supremacy kana wathani wa Kenya mũndũ ũrĩa mũnene waguo nĩwe nĩ mũkenya kana nĩ wa njikũ na nĩkĩo gĩcunjĩ kĩa mbere the supremacy of the sovereign power belongs to the people of Kenya koguo hĩndĩ mũmĩra mũrĩa andũ a Kenya mũkauga ũũ ti wega rĩ nĩ mũgũthikĩrĩrio na gĩgacoka kauga atĩ andũ acio no marute no merutĩre wĩ ũndũ kana matũmĩre andũ arĩa macagũrĩte koguo ũndũ wa kerĩ rĩ nĩ ũtũmĩre andũ arĩa ũcagũrĩte either ũtũme MCA waku atware mujadala thĩinĩ wa mbunge ya county kana ũtũmĩre MP waku kana senator matware mujadala thĩinĩ wa Senate kana thĩinĩ wa National Assembly ũndũ ũcio warĩrĩrio
Undu wa gatatu ri ni to riu ndireka taru go ri gutia andu marathikiriria koguo ingiko ndina undu utarangenia githii kuga na mundu ngina arathikiriria koguo mundu ucio no thithomithia andu aingi muno na moerere uhoro ucio mambie kwariria an open debate neno ni open debate ani kio turamucokeria ngatho andu au memerekia ni gutuheaga kahinda ta gaka tukahota kwaraniria na tukwaraniria turi a Kenya na kireke mushahigera kuria hihi turithie ndrona we wakiri na andu na samaraga ni meguthondeka bunge cia muingi uhoro ucio wi watho-ini kana riu tungi ni njira twagirie kurora ningi kwiro yo kuona kana twara tutu twiri ni twasainaga watho uria wa gukiria mahinya kuma national government with the county government no ngure hati hadasa ine biuga atiriri te bunge yo ri no irute wira ta ucio koguo ti function teo twa transfer ile constitution ri ile ngoragwo nguite ri ino ri number 85 185 ongorora hinya wa bunge ya county ri yugite tiga mahinya maria matumirwo ni transition authority ri macio ni mongithondekera watho no ndungithondeka watho urahutia mikire ya maundu ma bururi koguo ri ni ndauga atiriri bunge ndiri na hinya na ndirakenire tondu ndaiguire kitui ni kurahitukirio watho na kurerwo ati ndiri na hinya na ndauga ndiri na hinya koguo ri matiri na hinya koguo guo marahitukia ri ni null and void ni ngira ta wakiri wega muno wakiri na he mundu rejoria atiriri ajoria gukorwo twina counties uguo cigayanitio ri ndukwina kayundu cio racagira ukabira tondu counties ciana tikori gaitwo na gikabira ucio ni mundu gwitwo Nathaniel Gikonyo kuria kwa Thutha kejuge andu ra mumete matura ma me haha kuhiri ni njigua makiuga uguo muno no hari undu umwe na maundu macio nitwaragia muno ona ringi tuna kang'ethe tukauga atiriri acio murauga ni ukabira ri na twamarorire muno makiria ona ni ndiro mwaria magaire county ra ici hiana no ni twarorire tukiona ni magiro ni kuheo mahinya mao tukiona atiriri andu acio nio mahatiririo muno nio matakinyagirwo ni indo koguo tumi tini ndaugire igayani uguo ni ateti maugire igayani uguo kuringana na uria ciari 1991 no ni nyonaga ni fair tondu riu andu acio ni makinyagirwo ni indo na thina wao no athirire tondu kiria mariragira na kiria getura mature maiguaga mahatiriirio nya maugage down Kenya ogoti Kenya uhoro ucio no athirire no kimateithia mathaa maitu ndero ni mathiro na ndiko heka maukanya ya ukuria kiuria kama ndero mathaa ni mathira fiku no kuru hiu mana undu muhiu fiu undu uria muhiu fiu ndi naguo ri ni kugeithia wakiri ucio ngere ni gukurorore kana he mundu watuma kiuria kihiu muno ciuria ni nyingi ndiketa kuria ciothe tondu taruhe mundu anjira uhoro wa gas iraima njuru muno hari hathiro kia ng'ombe thika uhoro cio tukurumirira ni gas yo irathukia nginya irio iria irakura mwena ucio ndeto kia ng'ombe ucio mothe tuko tukirora thutha-ini tondu mara matetikiria nithie na mbere kono kukura na mafuriko makayura nyumba cia andu ona magithondekwo ni mbunge wa area iyo wainina wa jango wainina wa jango hano tugutiriha tafari ito ya muthenya wa muthi ya Inooro Rucini ni gitagwo njiraga wa githingiri na kindu kingi ngongerera no kariu kamau wina kaundu ga kugira mugeni uhoro tucemania rucio reke no ni kiumu ngoro sawa thank you very much